Mwiroreri ni njĩtagwo Mũrugi wa Mega na tabarĩra nĩ njĩra njigwe na tuma gũkũ mũkawa wa Ruiru Rainbow Resort kana Rainbow Ruiru Resort. Niĩ ndirandire ndĩranyita wega hakiri-inĩ na haha twĩna njamba njĩthĩ nĩ egũtwĩra marĩtwa make na ũrĩa wĩra ũrĩa arutaga. Ha marĩtwa ngetwo Kadong Mwangi na wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wĩra wa comedy, gũkenia andũ kũrĩa online haha na harĩa Facebook, Instagram, TikTok, ng'enda-inĩ ciothe. Thabarĩ ĩno wanjirie rĩ? Thabarĩ ĩno ya gũthekia andũ kana ũhoro wa mathekania ndambirie 2017, no mũno ndambiririe biũ, rĩu ndokire kwambia biũ nĩ 2019. Hĩndĩ ĩyo nĩyo hĩndĩ ĩrĩa 2019 ngĩruta kidogo gũka coronavirus. Rĩu hĩndĩ ya corona nĩyo waiguaga mũndũ atĩ nginya ndũngĩthiĩ na kũhũre video na mũndũ, no nginya ũhũre wĩ peke yako. Hau nĩho twakinyire andũ kĩona nje ciothe yarĩ online, tondũ hau wezi enda kwa mtu ndũngĩthiĩ handũ ũhũrĩre nginya video, rĩu no wĩkĩire nyũmba. Na tondũ mũndũ nĩ amboekaga mũno rĩ, tukĩambĩrĩria ũkĩrĩtĩra content na thimũ kana nginya mũrata ũrĩa wĩ hakuhĩ magĩũka tukĩambĩrĩria gwĩka tu video tũgĩka andũ makĩambĩrĩria kuona kwa mũnyaka rĩ coronavirus nayo ĩgĩthira. Ũguo yathirire rĩ, harĩa twakinyĩte rĩ tukĩambĩrĩria kuongerera, tũkĩruta wĩra nake Ngai agĩũka nginya thaa ici ũguo no tũraruta. Haya, kĩoneki gĩkĩ kĩa comedy rĩ wanjirie rĩ kana nĩ wĩ mwana? Nĩ kwĩ andũ maugaga ndanjirie ndĩ kana ngathekia mamu harĩa riko akĩruga tũcabaci nĩgetha he gacabaci harĩa. Ingiuga taguo yambagia mũndũ mwana, tondũ maita maingĩ nĩ ndaceragĩrwo gwitũ, tondũ mami witũ anjĩraga thaa ĩmwe kana 6:30 ũkorwo ũingĩrĩte nyũmba. Rĩu ndathiana kũu ngona tũ video rĩu ndoka na tũmaheni. Mami nyonire athuri makĩrũa ngamahenia magatheka nake akariganĩrwo nĩ ngũcereirwo. Ũguo ariganĩirwo rĩ ngona iki nĩ comedy, no ndamenyire rĩngĩ ndakinya na gũkũ ndatuĩka mũndũ mũnene ndakenagia nginya makuzo makwa. Ndathiĩ handũ ngona nginya andũ nĩmenda gũikara mũno naniĩ, andũ ta 10 me hau tũrĩa story no ndiramenya nĩkĩ karibu kwa nini nakuanga nayo inafanya mpaka watu andũ me haha hĩndĩ ciothe. Ndaingĩrire high school ndamenyire okay no ĩtagwo comedy, ngĩambĩrĩria nginya kũiya tu video nginya twa andũ ta Eddie Butita ndaiyaga rĩmwe ũrĩa marauga ngathekia andũ kũrĩa CU, gĩkinya handũ rĩu ngĩona this is the way to go. We umĩte kũ mũciĩ gĩcagi kwanyu? Gwitũ nĩ mwena wa Nyĩrĩ Mũkũrũ-inĩ handũ tagwo Kĩndũ, gĩcagi tũgĩtagwo Ngorano, kũu nĩkuo nyumĩte. Na tondũ tabarĩra ya njĩra njigwe nĩ thiaga ĩkĩũrwaraga matũra, nĩtũgũthiĩ kwao ihinda rĩtarĩ hakuhĩ o tũgĩthiaga na mbere na gũteretanga, no tũkĩrĩkĩrĩria nĩ egũtwĩra kiugo kĩa mataro nithuĩ twĩta upcoming content creators. Nĩ ũrĩa ingĩmera rĩ, mũndũ ndakamũ discourage, wakorwo nĩ kaũndũ kau ũrenda gwĩka rĩ wĩgĩke, ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ ndũngĩhota wĩgĩkage na nĩ ũkũhota. Kaũndũ kangĩ we wateithĩka rĩ teithia mũndũ ũngĩ, nĩkĩo iguaga ndauga atĩrĩrĩ we rise by lifting others. Njĩtagwo Alasi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ, njĩtagwo Luciana. mwĩroreri wa njĩra njigwe no nyende gũkwĩra subscribe, gatũma support na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya kũ-like, gũ-comment, gũkamahe feedback, like, comment no share.